Kuma miaka ya tene mũkururo ũrĩa wahũranĩtie thĩ maita meerĩ werĩkanĩte ũgereire taũni-inĩ ya Gatimbe mwena wa imenti ya gatagatĩ, no mĩaka 3 mĩhĩtũku bodi ya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩgathĩka kĩbaũ gĩa kuga mũkururo ũyũ ũhĩtũkĩire gĩcigo-inĩ kĩa Mwĩra Mwanki imenti ya rũgongo nĩ ĩkĩeheria nganja iria ciarĩ na andũ amwe. Riu onjoria arĩa marĩ na itanya rĩa gũkũria gĩcigo gĩkĩ o ũndũ ũmwe na kuonania ũndũire wa Ameru nĩ mahingũrĩte nduka cia mĩcongo, nguo na irio cia ũndũire wa Ameru. Ukija hapa utapata kuelewa vile Meru aliishi, na pia hapa tutakuwa na sample ya chakula ya Kimeru. Tutakuwa na ile uji ilitengenezwa ya mawele. Tutakuwa na chakula maarufu sana ya Kimeru inaitwa mukinde. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie acori na arĩa macongaga indo na moko moe mweke ũyũ ũrĩ wa kuonania indo ciao kũrĩ mũingĩ. Tumezindua nduka ambayo itakuwa inauza vitu vya usanii ambayo inajulikana kwa lugha ya ung'eng'e kama curio shop, na wasanii wengi ambao wako na uwezo na talanta ya kutengeneza vitu kwa mikono yao. Tumewakaribisha wawe wanaleta vitu vyao hapa tunauza. We are looking forward to the growth of this curio shop because we are looking at it as an opportunity, as a line, as a channel, and as a shop, another shop for us. We export these baskets in England, but we also hope to have the local market and another shop here in North Imenti because this place is strategically placed. Makirugoria nduka ici onjoria aya nĩ mageretie njĩra iria cionanagia harĩa mũkururo ũyũ ũhĩtũkĩire ya kũrũgamia itumbĩ igũrũ wa mũcumarĩ igũrũ rĩa gĩthomo kĩngĩ kĩa mũkururo ũyũ. Mũkururo ũyũ ũhĩtũkĩire mabũrũri-inĩ 13, Kenya arĩ ũmwe wa mabũrũri macio. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaũra.